Gĩkĩ nĩkĩo gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩrĩte itũra-inĩ rĩa Cuma kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa aikari a itũra rĩu kwĩyumĩria kwa wĩingĩ makuĩte mathĩgĩ magĩteta kuonania mathirĩ nĩ gũthũkanga gwa barabara ĩrĩa mahũthagĩra, thĩna ũrĩa maugĩte ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya. Kĩrĩro gĩkĩ kĩambirie rĩ? Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra njiarĩirwo itũra rĩrĩ kuma 1982 na tũtirĩ tuona barabara njega. Ithuĩ tukauga nĩ ũndũ wa Kenya twatuĩkire mũndũ wa thĩ agatuithĩka ũrĩa akaumĩra barabara, nĩkĩo tumĩrire maandamano tukĩgeria gũtetera haki itũ, na tukauga tũtikũrũgama hau tondũ ona security tũtirĩ otoguo gũkwĩrĩtwo. Harĩ hĩndĩ twandamanire twatũra tũiyagwo mbũri tũgĩakĩrwo borithi haha nĩ njake no ndĩrĩ yarehwo thigari, koguo rĩu yahanio ta horo yakirwo hau. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩire mũthabara wa ngari cia mathiko ũhingĩrĩrio kumana na wagi wa njĩra ya kũgerera, na kũringana na aikari aya matuĩte itua rĩa kũrũrũngana amu mwanake ũrĩa ũgũthikagwo arakuĩrĩire barabara ĩno agĩtwarwo thibitarĩ nĩ aikari amu gũtirarĩ na ngari ĩngĩrahotire kũgerera barabara-inĩ ĩno. Bara ĩno tũhingĩte tondũ mwanake ũyũ ũthiĩte tũrathiĩ kũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ twageririe kũmũruta na haha kĩanda tondũ gũtirĩ bara, twamũkuire na ikonia agĩcoka gũkinya thibitarĩ mwanake nĩ ahurũkĩte. Mathaa matatũ nimo mahũthĩkire nĩgetha akinye haha, na korwo nĩ harĩ na njĩra njega rĩ nĩ angĩakinyire thibitarĩ. Rĩu ona kĩha kĩrĩa twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, aciari mena stress, mena kĩrĩro kĩingĩ tondũ rĩu maigĩtwo haha na noho mwana wao akuĩrĩire maranyitwo nĩ stress. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona ũmwe wao arakuire nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, ĩndĩ maramu ya gũthondeka barabara cia matũra mangĩ mwena ũcio ĩkoretwo ĩkĩgĩrwo nĩ marori itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩra barabara ĩno yao ĩthũke makĩria. Nĩ twatiganĩirio kũndũ gũkũ, maramu ĩrutagwo haha mũrĩmo ĩkahĩtũkĩrio barabara ĩno, no nginya kũingĩra gũkũ bara no kũrĩmwo irĩmagwo igekwo grading no ititagwo maramu, koguo kwaura ithuĩ tũtingiumĩra, ona kũngiura thaa ici ĩno barabara ndĩngĩthiĩka. Maramu mararutwo gũkũ magatwarwo itũra rĩtagwo Thingitho haha, marori manene take maroka magatiga matũthũkĩria bara, magatiga mathũkangie gũkagĩa marima na gũkagĩa maria na gũkagĩa kĩ, na nĩkĩo ona ũmũthĩ tũrakarĩte tũkugĩte mwĩrĩ ũcio ndũrĩhetũka nginya kĩrĩro gitũ ndĩritũ mũrĩithi aigue na anjigue mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari aya maugĩte nĩ makoretwo magĩteta mathondekerwo barabara ĩno, ĩndĩ kĩrĩro kĩao gĩtirĩ kĩona wa gũgĩthikĩrĩria amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩatacũkio nĩ atongoria ao rĩa kũmaninĩra thĩna ũyũ. No nĩ tũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno tondũ twathiĩ kwaria twĩragwo barabara nĩ ya county, twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkerwo nĩ ya national, tũgakĩũria atĩrĩrĩ mũingĩ wa tegethirĩ kaĩ twaringĩire irio koiroge. Tũrenda kwaria nĩgetha bũrũri mũgima ũmenye ithuĩ tũtirĩ akenu, nĩ tũcagũranaga no haha itũ twatigĩrĩirwo. Ũrakora rĩu MCA wa gũkũ etagwo Mũtahi Mũritũ na arokire ararĩ mo barabara agacoka ekĩra tũmaramu handũ atangĩteithia andũ arathiĩ. Na turenda kĩrĩro gĩkĩ gĩkinyire governor na gĩkinyire deputy na gĩkinyire all the leaders in Laikipia county, ona even ona president angĩigua amenye ũrĩa tũnegirĩtwo. Maabitha a borithi mwena ũcio maingĩrĩire na kũharagania mũrũrũngano ũcio o hamwe na kweheria indo itiganĩte iria ikũhũthĩrĩtwo kũhinga barabara ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.